Nĩ ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa ngari cia ũkui wa muingi ciahamũrithirio kuma gatagati wa taoni ya Naikuru itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa muingi harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Na ona thengia wa thirikari ya Naikuru kwĩranĩra nĩ gũkorwo ĩkĩheana motungata ma bata thitĩnji-inĩ ici njerũ, maũndũ nĩ ngũrani thitĩnji-inĩ ya ngari cia kuma irathĩro rĩa Naikuru na iria ciathamĩirio hakuhi na mocari ya muthubari wa Naikuru. Siteji inakaa kama sisi ya ng'ombe. Hata ya ng'ombe ni musuli, kwa sababu mtu anatandika mawe, anamwaga mushanga na anakuwa musuli. Onari ũngĩũka gũkũ no wone ũrĩa tũikarĩte, ngwĩciria ndũrĩ ũrakinya harĩa tũrĩ, twĩ hakuhĩ na mocari, ithuĩ tũthiĩte nginya mocari kũhoya iciko. Mbica cia utenderu na ngari gũkwama nĩcio iratũtũnga thitĩnji-inĩ ĩno, makanga na matereba magĩteta itua rĩa kũmathamĩria kĩharo-inĩ gĩkĩ. Athii matiroka, ndagũthaitha tũcokie kũrĩa tũrarĩ, onokorwo tũgũkua andũ atatũ kana ngari igĩrĩ ũtwĩkĩrĩre, nĩ tũgũcokia ngatho. Watu wakisukuma gari wanashikana, hata hakuna kukeep distance. Sasa tunauliza tafadhali governor, wacha hizi gari za town service zirudi mahali zilikuwa, alafu mambo ingine tutaangalia baadaye, kwa sababu hapa ni mbaya zaidi. Ni utenderu uumanite na mbura nene ĩrĩa iraire ikiura mwena wa Naikuru, ahũthĩri thitĩnji-inĩ ĩno rĩu makĩũria gũthondekwo gwa kĩharo gĩkĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Sasa kitu moja nataka tu kuuliza serikali ya kaunti ya Nakuru, atazame sisi watu ya matatu musuli, kwa sababu kukinyesha leo, kesho atarudi siteji bila kuangalia jua ama mvua. Nĩguo maũndũ matariĩ thĩinĩ wa stage-inĩ cia ngari cia ũkui wa muingi thĩinĩ wa taoni ya Naikuru. Rĩu ahũthĩri a stage ici makĩũria thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana na kũmathondekera stage ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangombe wa Maina.